Kweli watiriri njoguri ndire magoneke Ungigweta ritwa Frank Kimaniti andu aingi mangikwira nu kuona matimoe no riria wetana Washington wa Dahuhu andu aingi ni mamoe ari muthaki wa mathako ma ngerekano na ruthiomi rwa Gikuyu. Mukeraniria nake Kimanikana wa Dahuhu matikoragwo na utiganu kuona ni mundu uri ngotoko cia gukwegeka na ugatheka. Kuri wa Dahuhu kiheo kia mathako ma ngerekano ni undu atakuranite uri thiini wake kuona we ari mwandiki wa mathako maya o kuma ari munini no ndamathakaga. Guthaka gwakwa gukire undu fani tondu ni kindu kiria ndendete ni kwandika. I was a script writer. Ni ndendete kwandika tu story muno. No kuri mwaka wa 2000 niguo ambiriirie gukorwo ari umwe wa mathako maya no ihinda riu ti andu aingi mamahimbiirie. Urania ndakire na pata wa biari ngigithaka. Producer, director akijira, you are even a better actor than a writer. Nere kuonekana nuko andi mukuru muno. Thegia uguo ndakuire ngoro kuona muthakire wake ni wendekire kuri andu aingi. Wa mbere uguo tendete guthaka ri. Ria ndambirie guthaka ni ndagire na passion. Ngigua undu ucio is the best, the hatiri undu ingienda gwika. Ona kono repeat maisha. Tondu wa mbere guthaka ni umaga from yourself. Rako ni gitonga taru utaye gitonga ri watha kuri gitonga inde ndwakigia na ga chance ga kufiru wi gitonga. Wa Dahuhu akiuga mathako maingi maria mari kuo mahinda maya ni marugite muhaka ukiringithania na mahau kabere. Aiko undu ndingienda nie kuona ri kana ndingika undu taru ndina my daughters. Aiko ndingienda undu ucio gwika na mbere ya my daughters ri ndenda gwika haria yo no ni andu angi atia. Aya. Ngoitwo. Tarada ya wa Dahuhu ni theremete kuona riu ciana ciake ithatu nacio ni ithakaga mathako ma ngerekano. Uyu family yakwa ri mundu wakwa ni horari ri ukakuya ni wira atia. Ukiona tari wana ndirathi gwika no nguri na gucarie gia kuria. Na kaugari na undu wa kwirahira mathako-ini maya kuona ni ari ahotana ngerenwa ya Karasha Awards. Karasha ni maheire kiheo ni undu wa thenema ndathakite. Gwituikane ni the best lead male actor 2017. Na Karasha ndo ndikindirago na Gikuyu. Ni muthakire wa magegania wa Dahuhu gukorwo ati no akorwo agitiro ruhini rwa Gikuyu na muthakire wake gukorwo wi wa magegania na makiria ya uguo gukorwo agikuranwo bururi-ini mugima ari muthaki uria mwega mwaka-ini wa 2017 handu-ini ha Kameme TV gitagwo Wainaina wa Kiarie.